He muini uracangirwo ati ni atahirwo na muici ucio tondu ni muici andu Kenya marikia kuiya marikia gwika maundu maria mekaga macokaga magetua ahunjia gwiciria ati no bribe Ngai na gwitua muhunjia. Muini ucio aratahwo muthio na Kenyans mutigathie kumuteithia. He nyina wa muini witagwo Kahaf, murimi Kahaf angikorwo no muririkane, na kahee gake ni matigirwo makirira muno tondu ni njaritie na family iyo. They've reached out ati we muini uyu ni uwi besa cia muini ucio wetagwo murimi Kahaf, ni moyo uria mwekire nacio na andu aria angi, na tondu niwe watongoretie uhoro ucio, we ni moyo uria mwekire mutumia ucio na mwana ucio watigirwo athomithio ni sowe na thina. Indo cia murimi wa Kahaf cokiani ni moyo niki kiramuria, ni uwe niki kirakuria. Kenyans mutikaingirire wira wa Ngai, kazi ya Mungu haina makosa. Ni ambe acokie indo, ni uwe kiri giake niki kiramuria. Ni matigage gwituaga ni mahonoka after meka uria mekite magetua riu ati riu ni matuika ma pastors. Mundu ucio reke ambe agerere ruo ruria rugereirwo ni family iyo, ambe aigue uria andu acio makoretwo makiigua. Tafadhali kazi ya Mungu musingilie. Oyo turaugire witagwo mwaka wa Ngai, andu atena mawitaga mwaka wa Ngai etagwo the Kalmic year namba 9, the year of kiria mundu agethaga kiria giothe aturite ahandite, mundu agethaga kiria giothe aturite ahandite. Mureke andu ayo othe magethe kiria giothe mahandite mutekuigua tha. Siringi yaku reke ngwire, money is a currency. No heane mbeca yaku mundu urapanishwo ni Ngai woingire kimurimo-ini kana kengoki utarari woingire. Watch your money. Money is a spirit. Safeguard your money. Reke andu aya mekaga uru magakageragirira maririkana uria mekire na ni thayo.